Kwĩragwo rwambo rũmwe rũtikĩrĩ rwa kĩamba ndarwa, nĩkĩo nĩ ndĩrekũnyita ũgeni nĩguo tũkĩnyitanĩre ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩrĩtie ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 21 mweri ĩno wa Mũgetho mwaka wa 2023. Ngakĩhoka mũthenya waku no ĩgũtwarithĩtie oro wega. Ningĩ kũnyita ũgeni nĩguo tũgĩtuĩka a kũnyitanĩra harĩ marĩa makĩyumĩrĩtie. Njĩta Mwangi. Na tutanakĩanjĩrĩria ngĩkũririkania atĩ no ũkĩnyitanĩre na ithuĩ na njĩra ya kwaranĩria na ithuĩ gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku ngĩhe wagĩthiĩ gwa Facebook nĩ at Mũthingi TV, wagĩthiĩ gwa Twitter na Instagram tũkĩrĩ o kuo, na wakĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook wagĩthiĩ hau ũnjethe nĩ at Mũrugi Job, watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ona ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp 0706 847 247 nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Na tũkĩanjĩrĩria na mohoro marĩa tũgĩkũharĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ Gachagua nĩ agomithanĩtie atongoria kuma gĩcigo gĩa Gĩthii kũrĩa makoretwo kana nyũmba-inĩ ya Harambee House gũkũ nĩ wabici-inĩ yake, kũrĩa eranĩire kana erĩire atongoria aya gũkorwo gũtarĩ gĩcigo o gĩothe gĩa bũrũri gĩgũkorwo gĩgĩtigĩrĩrwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Gachagua oho nĩ amerĩire gũkorwo akĩrutithania wĩra na atongoria othe thengia ya mũrũgamo wa kĩũteti itemi-inĩ rĩa gũkorwo ũthii wa na mbere ũkĩonekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. We want to move on as a country, and it is the intention of the president that we go together with the Kisii people. You know he has been there countless times akijaribu kutafuta urafiki na uhusiano mzuri na watu wa Kisii, and that will continue. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma Gĩthii, tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ ĩgiĩ wonjoria, na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhatĩka Akenya aingĩ, biacara nyingĩ nĩ ikĩonekete gũtigwo ikĩhatĩrĩrĩka, na ũũ kana ũũ nĩ kũringana na endia oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara a thamaki gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kilifi, gĩcigo mbunge kĩa Malindi, kũrĩa maugĩte atĩ thogora wa igũrũ wa maguta nĩguo ũcũngĩrĩire gũkorwo kana gũkorwo biacara ciao cigĩkorwo cigĩkoboba. Na rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na kũnyihia thogora wa maguta bũrũri-inĩ, itemi-inĩ rĩa gũkorwo rĩkĩmathara kana ĩkĩmathara gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka makĩria nĩ thĩna ũyũ. Mwandĩki witũ ti Wanjirũ wa Maina akĩrĩ na riboti ĩno. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aingĩ na kũmatiga mahatĩrĩrĩkĩte nginyagia biacara-inĩ ciao. Kilo 200. Ateti na ahũri a biacara a thamaki ya Malindi matigĩtwo mahatĩrĩrĩkĩte kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Kwa vile mafuta yako juu imeathiri pia uvuvi wetu, kwamba hata wamama hawa tunaouzia samaki basi imebidi samaki wamepanda bei kwa sababu ya mafuta. Kũringana na aikari aya macakaĩte makiuga atĩ biacara ciao nĩ ithararĩte kuona marenderio thamaki na bei ya igũrũ nĩ ategi arĩa macũngĩrĩirio kũhaicia thogora ũyũ, kuona onao nĩ mahatĩrĩirio na njĩra nene nĩ thogora wa maguta. Ya samaki yanatoka lakini yako ghali kwa sababu mafuta yako juu. Wavuvi hawataki kuteremsha bei kabisa kwa sababu mafuta yako juu, yako juu. Uchumi wetu sisi tunasomesha watoto kwa sababu ya hii biashara. Mary Mkoka ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũri a biacara a thamaki itũũra-inĩ rĩa Kisumu ndogo gũkũ Malindi augĩte atĩ maragũra thamaki hakuhĩ maita merĩ ma thogora ũrĩa magũraga, rĩu nao nĩ macũngĩrĩirio kũhaicĩria agũri ao thogora. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Rehema Nderi ũrĩa augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu aragũra kiro ya thamaki ciringi 250 mũgarũ na ciringi 130 iria agĩraga mĩeri 7 mĩhetũku. Kazi yangu ni kuuza samaki hapa Alaskan, lakini samaki siwapati hapa Alaskan. Samaki wanazichukua Mayungu. Kwa hivyo nikichukua Mayungu kwa wavuvi wao wana shida kidogo kwa sababu samaki ziko juu. Zimepandishwa bei, tunanunua 250, 300, kuna samaki tofauti tofauti, kuna thasi, kuna makola, kuna samaki tofauti tofauti. Omar Mohamed ũrĩa nĩ ũmwe wa ategi a thamaki nĩ augĩte atĩ matirĩ na wĩki ũngĩ o tiga kũhaicia thogora kuona onao matirahota gũthiĩ kinya kũrĩa kũriku gũtega thamaki nĩ thogora wa igũrũ wa maguta rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũnyihia thogora wa maguta itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra biacara ciao kuona makũrĩirwo maitho nĩ kũhagũka kwa mawĩra mao. Na hali ya mafuta kupanda bei tumeathirika pakubwa sana kwa sababu samaki saa hii tunauziwa 300 na sisi kuuza pengine tunauza 300, 320 ama 330. Si kama vile zamani. Zamani ilivyokuwa bei ya mafuta iko chini, ilikuwa sisi na sisi kwa wavuvi tunanunua bei rahisi. Kwa hiyo tumuomba Rais William Ruto, ni rais ambaye kwa tumekuchagua na tunakupenda, lakini tuangalize sana kwa sababu ya mafuta yamepanda sana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Na tũgĩtigana na riboti ya mwandĩki witũ ti Wanjirũ wa Maina tũkĩhũgũkĩre riboti ĩngĩ kuma kaunti ya Embu na nĩ atĩ atongoria kuma kaunti ĩno nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũkorwo magĩtwara ciana ciao na makĩria iria ikoragwo na wathe wa kĩmeciria gũkorwo makĩmatwara cukuru-inĩ ũrĩa ũkoragwo kana ũgĩthaitĩra arĩa marĩ na mĩrimũ ta ĩno na makĩria ũrĩa ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia gũkũ kaunti ya Embu nĩwe Pamela Njoki, ta ũrĩa mwandĩki witũ ti Kariuki wa Nduati aragĩtũmenyithia. Kuna wazazi wengine pia wako na watoto wale walemavu, wako na shida za akili, wengine wako na mashinda tofauti katika kitengo cha PWD. Kwa hivyo wazazi kama hao ningewahimiza waweze kuleta watoto wao kama shule kama hii, waweze pia kupata masomo na kusaidika zaidi. Nĩ rĩtana rĩa mũtumia mũmbunge kuma kaunti-inĩ ya Embu Pamela Njoki na rĩrĩa rĩrekereirio kũrĩ aciari othe na makĩria arĩ thukuru-inĩ wa St Monica, thukuru-inĩ wa ciana iria ikoragwo na wathe ngũrani na makĩria wathe wa kĩmeciria. Tumetembea katika shule moja ambayo inaitwa St Monica Special School. Ni shule ambayo iko na wale watoto tunasema ni walemavu, wale wengine wako na pia na shida ya kiakili. Pamela nĩ atarĩirie atĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire arutwo aya nĩ ta wagi wa irio gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩona irio. Kwa sababu tunajua pia kumekuwa na shida ya mvua katika maeneo haya ya Embu. Kwa hivyo St Monica School Special School ni moja ya shule ambazo pia zimeathirika na njaa. Mwena-inĩ wake munini wa county commissioner kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa ũĩkaine ta Mercy Gatobo nĩ orĩtie aciari arĩa marĩ na ciana iria irĩ na mawathe metĩkĩre kũmateithĩrĩria na kũmarekereria kuona thirikari nĩ ĩrekereirie ũteithio, kiuga wasasi ambao wako na watoto ambao ni walemavu wasiwafiche nyumbani, waweze kuwatokeza wawalete kwa shule kama hii tuko leo, ndio waweze pia kusaidiwa, kwa sababu serikali imeajiri walimu ambao wamesomea special education na wanajua vile wanaweza kuwasaidia waweze ku-identify talent ambazo watoto wako nazo. Nake Stephen King'ori na ũrĩa nĩ mwalimu mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ akauga atĩ we have various challenges. One pertains the security of these learners. We need a permanent perimeter fence. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Na tũgĩtigana na riboti ya mwandĩki witũ ti Kariũki wa Nduati kuma kaunti ya Embu tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Turukana. Nĩ atĩ ambunge kuma kaunti ya Turukana nĩ macemanĩtie na kana nĩ macemanĩtie na kamishna wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Jacob Ouma itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ thayũ matũũra-inĩ ma kaunti ĩno ya Turukana. Oroho nĩ marĩrĩirie ũhoro wa kana ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa nginya maugĩte kana makinyanĩirie ikinya rĩrĩ nĩguo gũkorwo makĩrehe ũiguano oro ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ maya ma kaunti ya Turukana. Oroho ambunge ya kana makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio ũyũ nĩ maugĩte atĩ atĩ nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra marĩ atongoria othe ikinya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩto ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Oroho nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtharario nĩ itoi iria ikoretwo igĩtabania ciĩko kana ngero cia njũragano gũkũ mbere ya gũkorwo magĩthara na mahiũ ma aikari gũkũ. Na ĩno nĩyo riboti ĩyo. On matters development, we have engaged on matters security, and we have engaged on matters revolving around the current drought. This is such a first meeting, and it is very fruitful. We have agreed that we will be able to involve them in the matters which are related national government development program. Rais juzi amesema ya kwamba ana launch program ya fertilizer. Sisi hapa Turkana sio maneno ya mashamba ya kuweka fertilizer. Tungeomba sana rais alete livestock feeds program. Yes. A launch in all the ASAL program, ASAL counties. Ongea mambo mengi ambayo yanahusu idara tofauti tofauti, haswa mambo ya ukame hii ambayo inatuadhiri kwa pakubwa, pamoja na mambo ya usalama. We discussed that these people or the Kenya government should be able to see what is happening beyond our borders, not just within our borders. They should be able to see what is happening in Uganda to our people, what is happening in South Sudan to our people, what is happening in Ethiopia to our people. Otherwise, our people are almost everywhere, and it's because of drought and climate change. Na nĩ ikinya rĩega rĩa gũkorwo atongoria makĩgomana nĩguo kwarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ thayũ na makĩria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtharara itũũra-inĩ kana matũũra-inĩ matiganĩte makĩria ma rũgongo rwa icigo cia Rift Valley. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Turkana nĩyo ĩragĩtũhe kanya tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no kĩririkane gũthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ndagĩkwĩra Facebook wagĩthiĩ ho nĩ @Muthingi TV, wagĩthiĩ kwa WhatsApp namba nĩ 0706847247, ona ũngĩkĩhũka kũrĩa gwa Twitter na Instagram tũkĩrĩ o kuo, na watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. No ĩndĩ reke tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu amu nĩ tũracoka. Tuko katika trials ya World Cross Country Championship na leo zaidi ya wanariadha 300 watakuwa wanahusika hapa. Kumbuka yote 9-10 Lotto Foundation ndio imefanikisha shughuli kama hii kuhakikisha kwamba jina yetu kama Kenya inabaki pale juu katika masuala ya riadha. Lotto Foundation, I can say that is one of the foundation that has really helped us as athletes. Yeah. Nashukuru sana. So endelea kucheza Lotto kwa sababu 25% ya pesa ambazo unatumia kucheza zinakuja kufanikisha masuala kama hii. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwagĩa mairia o muthenya, nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Thiĩte oro wega ngĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ iria tũgĩkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV, mohoro ithaa rĩa mĩaraho. Na no tũgĩthiĩte oro wega, ririkana na gũthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Wagĩthiĩ gwa Facebook nĩ @MũthingiTV, ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook nĩ @MũrugiJob, watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ nĩ atĩ kamĩtĩ ya Tana Athi River Development Authority, nĩyo TALDA, nĩ ĩcakaĩte igũrũ rĩa ũthũkangia wa ndere cia rũĩ rũrũ, na kũrĩa maugĩte nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩire gũtharara kwa ũrĩmi wa maĩ ngurumo wa, kana ngurumo cia rũĩ rũrũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, augĩte atĩ nĩwe Patrick Gicuru, augĩte atĩ makinya ma naihenya nĩ mabatarĩkanĩte nĩguo gũkorwo magĩthaitĩra na magĩkinyĩria nginya ũrĩmi kũrĩ andũ othe. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera skimu-inĩ ya mũcere ya Tana River, kũrĩa augĩte atĩ skimu ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩhũnia makiri ma Akenya. Oho nĩ augĩte atĩ makinya ma naihenya nĩ mabatarĩkanĩte nĩguo gũthaitĩra ndere cia rũĩ rũrũ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ta ũrĩa yagĩbangirwo. Mwandĩki witũ ti Kariũki wa Nduati akĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ icera-inĩ rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra ya ũrĩmi wa mũcere ya Tana Delta, na ĩrĩa ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũriũkio itemi-inĩ rĩa kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu na kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kũimbaimbia kĩondo kĩa magetha. Focusing more on the manifesto that His Excellency the President has given us in terms of food production. You have a very big potential to feed this country from the rice farms that you have down here. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Tana Athi River Development Authority, nĩyo TARDA, na ũrĩa ũĩkaine ta Patrick Gĩcũrũ, nĩ acakaĩte ũthũkangia wa ndere cia rũĩ rwa Tana, akiuga atĩ nĩ ũgwati mũnene na nĩguo ũcũngĩrĩirie hathara ĩno na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuoneka icigĩrĩra-inĩ icio. We want to be able to address those issues seriously by planting enough trees along the river, making sure that all the river banks are protected. And if you do that, at least you can conserve the water. There's enough water. The danger is lack of conservation and cutting down of forests and the trees along the river. We want to make sure that that is, matter is addressed. No ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ ugĩte atĩ marĩ ta kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa rũĩ rũrũ ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa Athi nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũigananu hatarĩ ũhũthĩri wa maĩ njũĩ-inĩ ici, na akĩthiĩ na mbere na kuga atĩ arĩmi nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩithiranĩte nĩguo kuona maĩ. The major concern as I came down is to see that this canal is almost drying out. And I do understand you have plans and proposals to ensure proper maintenance, to ensure that we have enough water for the delta downstream. That was our main focus as a board of TANDA. Nĩ ongereire atĩ tabarĩra ĩno ya ũrĩmi wa mũcere ĩrĩ na ũhoti wa kũhũnia makĩria ma Akenya, na ũguo agĩthinyĩrĩria bata wa gũtigĩrĩra atĩ rũĩ rũrũ nĩ rwarũmbũiyo. Our major concern is to conserve the river, to ensure that you have constant water that will be available to the scheme, so that at least during the dry season we have enough resources in the storage of the water. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio nĩ tabarĩra ĩno no nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio metĩkĩre kũrĩra tabarĩra ĩno, kuona ĩkoragwo ĩrĩ ya kĩguni gũkũ, makiuga gũcokereria kwayo nĩ gũkũmateithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Na wanakĩigua rũgambi rũu akĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tanganja nĩ gũgĩcenjia kĩratũ tũgĩkire kĩaraba nĩguo tũkĩhiũke nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ, nakuo tũkĩrore ciana cia atumia ũrĩa iragĩtuĩka cia kwĩgariũra, na ningĩ maũndũ magĩikarĩte gĩthemba kĩrĩkũ iharo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ atĩ riboti ya mbere ĩgiĩ mathako nĩ atĩ minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ababu Namwamba Nĩ akĩrugũrĩtie mbĩtĩka cia mũbira wa golf iria cirakenanio ta cia Magical Kenya. Akĩrugũria mĩhang'o ĩno, Ababu nĩ eranĩire ministry ya mathako gũkorwo ĩkĩheana kĩgĩna kũrĩ mbĩtĩka ici itemi-inĩ rĩa gũcihũra njeki. Mbĩtĩka ici cia golf kana cigũkorwo cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ bengi ya Absa na arĩa maheanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 7 kana bilioni 70 nĩguo gũkorwo kana gũkorwo igĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akenya 8 nĩo magĩkoretwo makĩhetwo mweke wa gũkorwo magĩtũngana na ageni arĩa magũkorwo magĩthaka mbĩtĩka ici. Mbĩtĩka ici na iria nĩ cia ikereka rĩa 54 ikambĩrĩria tarĩki 9 nginya tarĩki 12 mweri wa 3 kũrĩa igagĩkorwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga Golf Clubs. This afternoon to launch the Magical Kenya Open 2023 edition here at Muthaiga Golf Club. This is the second year running that this club will be hosting this tournament. And the hosting of this event is clear demonstration of the confidence the organizers of the DP World Tour have in our beautiful country and its ability to host events of this kind of pedigree. Set the stage for another thrilling Kenya Open Golf Championship, where some of the world's top golfers will be battling it out for enhanced prize purse of $2 million. This will be the second time that the DP World Tour event will be held at Muthaiga. Let us put you with Simon. They're facing this way. Na tũgĩtigana na mbĩtĩka kana riboti ĩgiĩ mbĩtĩka cia golf, tũgĩtuĩka kũhiũka nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana, na nĩ atĩ mwĩrĩ wa ũrĩa wakĩrĩ mũthaki wa timu ya Chelsea, Everton oro ũndũ ũmwe na Newcastle nĩwe Christian Atsu nĩ ũkĩrĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ wake nĩ wa Ghana na kũrĩa ũgagĩtuĩka wa kũhurũkio. Atsu agĩtuĩkire kana ũrĩa umĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Ghana agĩtuĩkire wa gũkua kumana na gĩthingithia kĩrĩa gĩakĩgomeire bũrũri ũyũ wa Turkey gĩgĩtigĩrĩra kana gĩgĩtigĩrĩra andũ makĩria ma 40,000 magĩte mĩoyo yao. Atsu agĩtuĩka kana akoretwo agĩthakĩra kĩrabu kĩmwe mwena wa Turkey kuma mweri wa 9 mwaka mũhetũku. Mũrũgamĩrĩri wake nĩ wagĩkorirwo akĩrekereria gĩkuũ gĩake thutha kana gĩkuũ gĩake thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana hĩndĩ ya ũhonokania kuma nyũmba iria ciagĩtuĩkire cia kũmomokana kuma na gĩthingithia gĩkĩ. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mũthaki ti Christian Atsu nĩyo ĩragĩtuĩka gaturumo marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na twagĩkũcokanĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Ngagĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa we gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie. Ndikwĩraga ndikĩoyaga arĩ o ũndũ wa kawaida oro gũgĩtĩkĩra na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega na itanakiumĩra harĩ mũndũ ndona wanyandĩkĩra teka kĩnjĩra atĩ ũmũthĩ kana ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa ũkĩria kana gwĩkũngũĩra rũthiomi rwitũ rũrĩa rwĩtagwo mother tongue, akĩnjĩra angĩkorwo ngĩmũtarĩria wega ndarwa nĩ ũndũ ndarwa arĩa makĩũĩ kidogo ũguo ndarwa nĩ iria ciagĩtuĩkaga cia gũkomerwo nĩ andũ matukũ mau ma hau gabere. Koguo ngũkĩhoka nĩ wakĩra ũhoro kaũndũ kamwe. Ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ĩkĩrĩ na umithio wa Ngai. Ngagĩcokeria ngatho nginya arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho, ngĩkwĩra ndingĩgĩtoria ngĩrĩ nyike nĩ tondũ korwo nyuma nyike ndingĩagĩtoria ũyũ wa mohoro. Ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ĩkĩihũirwo nĩ thayũ wa Ngai na umithio o nginya tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩta Mwangi wa Mũrugi.